Na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa, na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ, na tondĩkĩgwatie na nĩngũthiĩ gũkoma, na tondĩkĩmundia nĩngũthiĩ gũkoma. Kwa mũthenya wa kiumia kinanjĩri nĩakinyire oiga ngona rũracio kana ngura mwana, oiga ngona rũracio mami kana ngue mwana. Waithaka wa Jane ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia mĩgithi, nĩ aracanjamũrire macambĩki ake kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Naikuru, na harĩ nyĩmbo iria arapabomire, he rũmwe rũrathiaga ta ũũ: Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaikũ, nũ wĩnako ndĩkamundie na nĩngũthiĩ gũkoma. Na macambĩki marakenerera mũno rwĩmbo rũu, na kwĩ arĩa mokĩte gũkũ comment section, ta James nĩacangĩire akauga, mbona, una, mbona unaniona una, unapeleka kamera mbio mbio wewe. Ũcio nĩ ta cambĩki ũrarĩ kũu, ũcio ara blame cameraman. Nake Jimmy James nĩacangĩire akauga, that show was so lit, I enjoyed all of it.